Erastus Mwangi mwena wa Bibilioni Limuru Kiambu kuria kihiri kia atongoria hamwe nao munini wa president wa hau kabere Rigathi Gachagua megwikinyitie niambiriirie o wega na kanitha yarikia kuhunjia no riri ateti maheo mweke wa kwariria muingi uria ugwikinyitie kwagia na njokanirio ya miario gatagati ka uria wari mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi na nyanake Ciuma Gitutu. No o rimwe kwagia ihinda ria wihuge muingi ugitengera kwigitira mahiga maria meguikagio nyuguto na warangiria Gachagua makimugitira kumana na kimumu kia mahiga na ite iria iguikagio nyuguto imwe kwa imwe mamutwara nginya ngari-ini yake. Lakini ile kitu tumeona ni majaribio kwa maisha ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na venye tumeona hao wakora walikuwa wana target kwenye Rigathi Gachagua meketi, ile gari Rigathi Gachagua walikuwa naenda ndani yake, walikuwa wanamtarget yeye mwenyewe. Nao sio wananchi wa hapa. Ona atongoria angi na arangiri ao riuma ihinda ria kuguru ndeithia o mundu agithara muoyo o uria mahiga na iti cikugeragira riera-ini. Haha niho ngari cia Gachagua na cia atongoria angi ithukangirio na kuragwo icicio. Former deputy president yathiĩte icicio cia security ĩrĩa gũkĩte nayo cia heshimu arĩa megũkĩte na to nĩ kuma na heshimu athure senator wa gũkũ na heshimu arĩa mathurĩtwo ambunge. Ngari icio ciothe nĩ ciathũkangio na ciarata. Koguo niĩ ndĩ mũndũ na nĩrenda kũmenya nĩkĩ na nĩ megũthugunda nĩguo tũmenye ona thirikari ri tona wekire uguo ri to mwaka gitwire ko ni kuguthugunditwe nayo investigation yao ikuhana gatia. Nayo family ya Mutigaire etigirwo ikigitira mwiri na kutwara ngari-ini ya gukua mwiri niguo makauhurukie. No tuge thirikari itwe makinyo hote guthuthuria tondu guikaritwo uguo ni kuma na rira rikuonekaga andu matekumenyekana ni mathiko maimagwo kunene ndungimenya no uma waku no ni kiuma na mothiu maingi mana kiariu. Mũmbunge wa Limuru John Kirago nake akihamurithio ni nyanake ici na muthia kiharo gia cukuru wa imwana wa Bibilioni gigitigwo hamaire haguranie ite nacio ciunangitwo na amwe magurarite. Mundu ni arekwarie aige uria araiga na matua ma gutua ni wananchi matuaga haria baroti. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ aingĩ mũingĩ ũkĩenda ũthuthuria wĩkwo nĩguo atabania ngero ĩno makinyũkĩrio makinya. Nĩyo hathara ĩrĩa yaumana na mũcemanio wa igongona rĩa mathiko kũharaganio itũra-inĩ rĩrĩ. Rĩu mũingĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria makĩenda thirikari kũingĩra na gũtigĩrĩra arĩa magera ngero ĩno nĩ makinyũkĩrio ikinya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Bibilioni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Munini wa president wa tene Rigathi Gachagua ugite thitimurano iria yumirire mathiko-ini mwena wa Bibilioni gicigo-ini kia Limuru kaunti-ini ya Kiambu kuria gwikinyitie na ngari ciake ciathukangio o hamwe na indo ingi kuria nake atharirwo ni arangiri yake. Waroneka agikuithia thirikari murigo wa thitimurano eno kuhitukira mutambo wake wa X uria hau kabere uretagwo Twitter. Gachagua uria wonanitie mbica cia uthukangia ngari-ini ciake ni ekirire nganja ikinya ria thirikari ria kumurehereria arangiri ake othe kiambiririo-ini gia kiumia giki na thutha ucio atharikirwo riu akionekana kuoruta thirikari kurumirira thitimurano iria yumirire mathiko macio magithii na mbere. Augete mundu wothe wanatungata gikiro-ini kia munini wa president ni agitagirwo riu akiuga ithabu ria kumwehereria urangiri rirari ria kumwanika ngero-ini ta ya umuthi akiuga kuri nyanake imurumireire muthenya ciithaite na ndotono na nginya mahiga na mauma nginya na cuma na mathanwa na mabanga agicakaya na family ya Mutigaire Erastus Duati kuona ati mahurire nginya mwiri wa mwendwa wao bara-ini mbere ya mathiite kumuthika. Kumana na maundu maria mahanikire kuria
mwena ucio kana gicigo-ini kiu kia mbunge kia Limuru thiini wa kaunti ya Kiambu mathiko macio magithii na mbere. Munini wa president wa hau kabere hamwe na atongoria agikihiri nimekinyitie wobici-ini cia DCI kwandikithia ndumiriri iguru ria nditimurano na mbara iria tumukire mathiko-ini macio. Ntuko tugutwara kuna njira ya moko wobici-ini cia DCI kahinda gatari haraya nigetha tukumenyithia atongoria aria mekinyitie wobici-ini icio. No kwa ihinda rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto nĩarutĩire mũkana honge 34 cia thirikari iria itambĩrĩirie kũhũthĩra mũtaratara wa eCitizen gũkinyĩria mũingĩ motungata matiganĩte hamwe na kũngania marĩhi, akĩra arũgamĩrĩri a honge ici mathambĩre mũtambo-inĩ ũyũ kana matige wĩra, kũrĩa makĩria ũguo ningĩ athanĩte honge icio ithuthurio. Mũtaratara ũcio warugũririo werũ mwaka mũhĩtũku, kũrĩa President augĩte motungata ma kwandĩkithia andũ, kuheana passport, marũa ma biacara gatagatĩ ka mangĩ, akiuga nĩ magacĩrĩte na njĩra ndikĩru makĩria kuma mũtambo ũcio wanjie kũruta wĩra. Gĩcimo Joseph nĩ aratarĩria. President William Ruto nĩ atongoretie ũkũngũĩri wa mwaka ũmwe kuma rĩrĩa arugũririe werũ mũtambo wa gũkinyanĩria motungata ma thirikari wa eCitizen, na agĩathana honge ciothe cia thirikari ithamĩrie motungata macio mũtambo-inĩ ũcio nĩguo nginya kũhũthia ũngania wa marĩhi ma ũtungata ũcio. Igongona-inĩ rĩu President nĩ arutĩire mũkana honge 34 cia thirikari na iria citarĩ cirathamĩria motungata macio kuo nginyanagia na rĩu. There are government agencies that are still dodgy, and I want to put them on notice. The National Cancer Institute of Kenya, Kenya Hospital Authority Trust Fund, Kenya Nutritionist and Dietitians Institute, Health Records and Information Managers Board, National Syndemic Disease Control Council, Occupational Therapy Council of Kenya, Digital Health Authority. You are a new entity, but you must comply. President akiuga thĩinĩ wa kiumia kĩmwe no nginyanagia honge icio cikorwo ikinyanĩirie watho ũcio wa thirikari, akiuga kwaga gũtwara ũtungata wa mũtambo ũcio nĩkuo kũracũngĩrĩria wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ na ungumania, na rĩu agĩathana honge icio cithuthurio. Their services. Twamba tũgũtware kũrĩa obici-inĩ cia DCI tũthikĩrĩrie atongoria arĩa mekinyĩtie obici-inĩ icio gũkorwo makĩandĩkithia ndũmĩrĩri igũrũ rĩa ngahĩha icio cia Limuru. To harm people so that there is no peace in Mount Kenya, so that then they can come with their peace caravans trying to introduce some of those leaders that they want to introduce to us. Thank you, Senator. Let me speak to another senator here, Senator from Nyandarua, John Methu. How is the Deputy President, the former Deputy President? Is he okay? I will not say that he's okay because I think stones were thrown into his car. In fact, I would say that Rigathi Gachagua is lucky to be alive today. From the events of what we've seen today, the attempt on his assassination was actually a live attempt. If you look at the young men who followed him to his vehicle, had he not been evacuated using the right hand of the back seat, had he sat on the ordinary left side of his car, he certainly would have been hurt badly. I'm sure he's still at home. I've started talking to him, and you can actually feel that he's not very okay. But what I would want to say is that if those people who are doing these things want to test our resolve, we are extremely determined to speak for our people, to speak for our nation. Finally, the wife of the Member of Parliament, former Member of Parliament for Limuru is here at night. We have not even been given audience by the DCI so that they can tell us exactly what or where is Honorable Mwadhi. She goes home to sleep without knowing exactly where the husband is. The kids are here. They have not had peace. It is this kind of absurdities that if you attend a funeral is a very solemn occasion. He has been attending because he has been serving those members of those people of Limuru for the last 2 terms. We would want to know where his whereabouts. Okay, thank you so much. Can we speak to them, ma'am? Just a word. What are you saying? What are you telling the government or anybody who is watching this? Mine is just to ask the government to release my husband because he went for a funeral. He has attended many other funerals in Limuru. He has served the people of Limuru diligently, and he was abducted by force because the vehicle he had gotten into so that he gets out of the chaos was sandwiched by 2 Subarus that had no number plates. So definitely that's the government. So may the government release my husband. What's your name?
My name is Dr. Anne Mungai. Thank you so much. Thank you. Well, Sam, that is what is happening here. Acio nĩ atongoria matiganĩte arĩa mauma hamwe na mũnini wa president wa hau kabere igongona-inĩ rĩa mathiko kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũrĩa kuumĩrire ngahĩha na nyanake iria kũrerĩkana itũmirwo nĩ andũ matarĩ maramenyeka kana matarĩ maragwetwo gukorwo magĩũka gũthararia mathiko macio nĩtũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na riboti ĩyo nĩtũkũmenyithie maumĩrĩra ma ũhoro ũyũ wothe. Atongoria acio makiuga atĩ mũnini wa president nĩ mũhahũre kana nĩ ahahũrirwo nĩ marĩa makorirwo makĩhanĩka ona gũtuĩka onake hau kabere nĩ akĩandĩkire mũtambo-inĩ wake wa X akiuga rĩaya gũkorwo riuma igeria rĩa kũmũgera ngero. Nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo tũkũmenyithie ũrĩa maũndũ macio megũtambarũka. Tũgũcokie harĩ riboti tũkũrehirwo nĩ Gĩcumo Joseph ĩgiĩ President William Ruto ũrĩa ũrutĩire mũkana honge 34 cia thirikari iria itambĩrĩirwo gũkorwo ikĩhũthĩra mũtaratara kana mũtambo wa eCitizen gũkinyĩria mũingĩ motungata matiganĩte hamwe na nginya kũngania marĩhi, akĩra arũgamĩrĩri a honge ici makorwo magĩthamĩra mũtambo-inĩ ũyũ kana makorwo magĩtiga wĩra. President William Ruto nĩ atongoretie ũkũngũĩri wa mwaka ũmwe kuma rĩrĩa arugũririe werũ mũtambo wa gũkinyanĩria motungata ma thirikari wa eCitizen na agĩathana honge ciothe cia thirikari ithamĩrie motungata macio mũtambo-inĩ ũcio nĩguo nginya kũhũthia ũngania wa marĩhi ma ũtungata ũcio. Igongona-inĩ rĩu president nĩ arutĩire mũkana honge 34 cia thirikari na iria citarĩ cirathamĩria motungata macio kuo nginyanagia na rĩu. There are government agencies that are still dodgy, and I want to put them on notice. The National Cancer Institute of Kenya, Kenya Hospital Authority Trust Fund, Kenya Nutritionists and Dietitians Institute, Health Records and Information Managers Board, National Syndemic Disease Control Council, Occupational Therapy Council of Kenya, Digital Health Authority. You are a new entity, but you must comply. President akiuga thĩinĩ wa kiumia kĩmwe no nginyanagia honge icio cikorwo ikinyanĩirie watho ũcio wa thirikari, akiuga kwaga gũtwara ũtungata wa mũtambo ũcio nĩkuo kũracũngĩrĩria wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ na ungumania, na rĩu agĩathana honge icio cithuthurio. Their services and payments and revenues must be on eCitizen platform so that Treasury can follow on the revenues that are being collected by government. They have 1 week to comply. Ona gũkĩrĩ ũguo President Ruto nĩ agathĩrĩirie mũtaratara wa eCitizen gũkinyanĩria mũingĩ ũtungata wa thirikari na ihenya na njĩra hũthũ, akiuga mũingĩ rĩu nĩ ũteithĩkĩte. We are here to celebrate the milestones we have achieved, identify improvement areas, and forge new paths for enhancing the eCitizen experience. We aspired to build a system that prioritizes integrity over corruption, efficiency over waste, and inclusivity over exclusion. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcumo Joseph. Gĩmono Gĩcumo Joseph nĩ riboti ĩyo. Tũgũcokie kũrĩa ofici-inĩ cia DCI, mwandĩki wa mohoro nĩ kuonete mweke wa hau kabere wa gũkorwo akĩaranĩria na atongoria angĩ matiganĩte mũno makĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya kumana na ngahĩha iria itumũkire kana ihanĩkire kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, kũrĩa mũnini wa president wa hau kabere gwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa mathiko arĩ hamwe na mbatũni ya atongoria athure na angĩ hau kabere, na nĩrĩo gũcokire gũtumũka bara, ngari ciake ciatharĩkĩrwo, amwe atongoria arĩa mauma gĩcigo-inĩ kĩu nao matharĩkĩrwo, na mathiko marĩa mauma mahana ta marũgama. Thutha ũcio atongoria acio nĩ mathire kũrĩa ofici-inĩ cia DCI mathaa ma hwaĩ-inĩ gũkorwo makĩandĩkithia ndũmĩrĩri nĩgetha ũthuthuria baranginyo ũkorwo ũgĩtabanio igũrũ rĩgiĩ tharĩkĩro iria ihanĩkire mathiko-inĩ macio, kũmenyeke arĩa matharĩkĩire kana mathararirie igongona rĩu nĩa megũtũmĩtwo kũu nũ. Ũguo tũgũtware kũu tũthikĩrĩrie amwe a atongoria arĩa angĩ mekwaragia hau kabere.
ngari ya Kagucia MP wa Mukurwa-ini ni amba kumagara ima haha, ngari ya mheshimiwa wa Ngogoyo wa kuria Kajiado South ima haha, ngari yake ni huragirwo na mheshimiwa nake ndereva wake ni aringirwo uru, na ni kumana njukanirira nene yuma kuria Limuru, na riu tukite guku ni tondu ni tukwendaga kumenya kana ogwo niguo gatiba ga Kenya koigite na kana ogwo niguo bururi uyu tukutwarithia na mbere. Riu twakinyitana ithuĩ ta ateti aria manyitagirira mwena ucio wa deputy president witu Rigathi wa Gachagua tondu tutingienda kuigua kundu arahurwo na tondu thiko igire ihitukite ni aratunyitwo borithi ciake ciothe. Umuthi riu ni twamenya niki kiratumaga tunywo borithi, aratunyagwo borithi nigetha atharikirwo itharika ria mbere riuma kuria Limuru, na hemeria guikarite niyo yambire gutharikirwo, cuma ciarutwo, andu manjia kuhurwo na cuma icio, na bodyguard igire cia Rigathi wa Gachagua ni mahuragirwo moko muno ona mwe me thibitari. Niguo ndirerwo ndagika eno. Ogwo tukukite guku twita ateti tondu tutingikoma aria angi makihurwo, angi makinyitwo kia hinya magatwarwo kuria tutoi. Riu mheshimiwa Mwathi tutiramenya kuria ari mutumia wake haha, niwe wi haha na ciana ciake ci haha. Tukite kuria thirikari erekererie Peter Mwathi, ereke Peter Mwathi na MC uria onyitirwo wa bibilioni marekererio na mahuthirirwo gatiba ga Kenya korwo he mahitia mekite matoro igotine na macirithio o toria gatiba koigite. No uhoro wa andu kunyitagwo migwate ta mikora, bururi uyu riu uthiete kuhana ta wa Somalia kuria gutari rule of law, na guku ni turi rule of law. Na ni twaigua thoni muno angikorwo nginya munene wa DCI haha okire guturugamia haha bara turagie ciuria ta ciana ati nye ni nywe ana Mwathi ku aba onjira ritwa riaku na kibande giaku ni kiriku nigetha nyambe nguthikiririe ja haha tukiguaga heo na turi atongoria angikorwo na mana ni tugwiko gu turi atongoria ri wanji kuria utari mugambo wanji kuria utawe kwiyaririria nikieha muno angikorwo thirikari na ya Kenya Kwanza riu iratucokia kuria twaimire miaka iyo hindi iria twarwagira haki citu cia gatiba gaka keru. Asanteni sana. Kigo kimwe tu gia ni undu wa uhoro uria turehete tugukite haha DCI atutikwendete gukakuriria ya wa office ya DCI haha hena mutumia na ni mutumia wa mheshimiwa Peter Mwathi na ena ciana ciake na cie haha maroria baba itu ariku oria muthuri wakwa ariku na handu hatwitikirio thiini tuingire nigetha twarie na aria makiri haha tondu akirwo ni andu aria makirugamagira honge cia ugitiri magitwire mheshimiwa ucio ri ni mahitia gikire ni guthie mathiko magitwire mheshimiwa ucio ri ni mahitia gikite ni ro kunyitana na mwena uria ukiri wa Rigathi wa Gachagua na ithuothe mheshimiwa acio waigwa mari haha aria mauma mathiko ngari ciao na enyewe ni mauma very targeted. Ungirora muhurire uria ngari cia deputy president Rigathi wa Gachagua ihuritwo onorore mwena uria ihuritwo muno makiria ni mwena uria we ikaraga uguo hena gitumi gia gwitikia ati rima igeria inene muno ria kuraga mheshimiwa Rigathi wa Gachagua igeria riria rima ho ritima ria kumumakia ritima ria kumuguoyohia tokono kumuguoyohia riria urire kuma hema-ini aingira ngari ni mangimurekereirie athie no igeria riria rima ho rima ria kumuraga cuma iria ihurite ngari ciake tondo ndona ni mukiona na mbica iria cikiritwo ungirora mwena uria ihurite haria andu acio megwiciragia angikorwo ikarite kiria ingienda kuga ni giki agikorwo aria mareka uguo magiciria ati andu aria maumite region ino ito ya Mount Kenya ati ni mekumenana kana kirima giki andu ni megutigana tutigutigana na tuikara tu hamwe muno makiria wa keri agikorwo ithu atongoria aria tukoragwo turi amwaho wa mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni ithu marageria kuguoyohia ati nigetha mundu atigire guthiaga nake kana nigetha mundu atigire kumugwetaga kana nigetha mundu atigire kugwetaga uhoro wigie ruriri rwitu tukwaria muno makiria tondu gutire undu ungituma ithu twage kwaririria andu aitu twage kururiria mutongoria witu na twage kwaririria maundu maria matwigie wa muico ni ati andu othe ari Limuru ona aria maranjindorera ungimoria no makwire ati andu acio mekuhuranaga marehire bara ti andu ari Limuru ona ti andu a Kiambu ni andu mekurehetwo na marehirwo ihinda inini muno o mathiko magithiaga na mbere andu majukithio bathi mathie mahurana thutha wa ndagika 30 mako marikitie na macoka bathi na mora na uria information ire ithu twinayo tatongoria ni ati andu acio nio megukoma makihuthirwo gitaro-ini giki gitu kia Mount Kenya uguo tungera kuria andu aitu muona andu mutaramenya mokite mathiko kwanyu mukamuria nyue mukite mwia muona gikundi kia andu maroneka makite tondu megukite na indo ndurubaru cia kuhura andu mukamuria mukite gwika atia finally no twende gukiuria thirikari mukinekere mutumio wi haha muthuri wake tondu kiu nikio kiriro giake ndari mahitie kite tondu akoretwo mundu utongoretie Limuru matuku maingi ndari mahitie kite nundu wa guthi kunyitania na andu ake. Thank you muno. Muthenya wa muthe ni muthenya wa kieha na no tuge ati thirikari ni itwikite determined kwenda kunina Rigathi wa Gachagua. Umuthe niguo tuonire uguo
na mena mutaratara ucio tondu marabire mareheria security yake thiko igire ithirite umuthi hari okire guikara niho gunci ciukire guthiururukiria na ni undu mubange na nikio tukite gukwa DCI tondu turenda nginya mubunge wa Limuru athuthurio tondu we akinya ndanaikara haria atongoria mekwiritwo maikare ugu ni kuga nite kumenyaga kana nioi mubango uria kubangitwo mubango uma gutharikira Rigathi wa Gachagua na ni tondu ni nyonire muthenya wa umuthi na maitho makwa maya ati mekuyaga cuma cia hema anake acio magatheca ngari makiona ni megukinyira Rigathi wa Gachagua he murangiri wake umwe na ti murangiri ni mwanake uri uthire kumunyitirira nigetha ndakaguthwo ni aguthirwo na cuma mutwe ne thibitari cuma ko ni koranire na our second deputy president Rigathi wa Gachagua uguo turaria tiguo tungiraria ithuĩ turoria thirikari na titafadhali Rigathi wa Gachagua ni acokerio security yake egukite mathiko makamwana ka miaka 23 karahuritwo gakoragwo gutinangio na ithanwa riu ningi o ithuĩ tugukite guthie gugathika mathanwa marutwo na andu aria marutire ti andu ari muru na njokeria andu ari muru ngatho to ni mumirire mwatuthiururukiria twaga nguraro iria andu acio mekwendaga gutugeithia kana gutuhe ithuĩ tuoka kwa DCI ni marega gututhikiriria tondu tugukite kumenya matwarire Honorable Peter Mwathi ku tondu kuratuika ni mamunyitire mamuikia Subaru na tutire turamuona tutire turamenya kuri ari mutumia wake haha ciana ciake ci haha maroria baba eko na director wa investigation atukora haha arenda guturiria ciuria nja ona ndae na karamu akiandike na niguo tukiria ingi no riria ona tutingimwira maundu mau twija no kuma uma nathie na twaingatwo na ithuĩ turauga tutigũtigithiria tugucoka guku ringi no tuguthie na mbere na kwaria na tutigirire andu aitu a Mount Kenya na bururi mothe handu waruma thirikari ihotorete na niraheire nyanake makiria magana 3 mbeca nyanake icio riu cie wira ciiritwo irithiururukaga haria hothe Rigathi ari nigetha mathukie micamanio na irarihwo ni thirikari muthenya wa rucio mabangite guthie guthukia mucamanio wi Embu marikia hau mathukie mucamanio ngiwi Murang'a marikia hau mathio ngiwi Naikuru ni turamenya no ithuĩ tugite atiriri mugutuhura mwenda gutura muturage no muringane karungo kangi no gagoka nigetha turuire bururi witu no tutigwetigira sisi pigeni sisi na tutaendelea kuongea we will never be cowed asante sana acio ni atongoria matiganite mari wabici-inĩ cia DCI kuria merekeire thutha wa tharikira iri hanikire kuri gicigo-inĩ kia mbunge kia Limuru ni ukuririkana hau kabere ni kuma na mathiko munini wa president uma mathiko-inĩ macio ri hamwe na atongoria angi amwe mari atongoria hau kabere na angi atongoria aria athure ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ riboti tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo tũkũmenyithie maria mekwĩyumĩria no kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie ona twacokereria tũkũmenyithie maria mangĩ tũrĩ namo. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Ni oya te dithembe no no wigwatire buroti no heo mburi Imara Lands riu ni tukureheire Achievers Gardens Nakuru Phase 4 ino ni gated community area imwena wa Naishi ndagika 15 kuma Naikuru taoni na site kwena mai na thitima 50 by 100 thogora wa kuhingura ni 399 wagura cash na installment ni 445 urihe deposit ya 40 na balance urihe na mieri 6 grand opening no heani wa title
nĩ tarĩki 7 Dithemba. Mũthenya ũyũ nĩ ũkahumbwo riri nĩ Bishop Ben wa JCM TV. Kũnyitanĩra na ithuĩ hũra thimũ 0717 444 333. Imara Lands, shamba kwa wote, title deed kwa wote. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kiarie Badilisha nĩ ihotorete kugacĩrithia urimi wa matunda ma apple niguo gutigirira ati murimi nĩ ona umithio wa urimi wake. Nĩ ukeyumiria juma ino ya tariki 29 mweri uyu kuria kabine ya Shifu ya Murungaru ĩrĩa sub county ya Kinangofu kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Na o ceceni Nuru FM nĩ tugatindania nawe amu tukamemerekia tabarĩra ya Hagaria live kuma harĩa kabine ya Shifu ya Murungaru. Ningĩ nĩ tugakorwo Inooro TV kwambĩrĩria thaa 8 cia mĩaraho nginyagia thaa 7 cia mĩaraho. Ni kubadilisha kilimo na Dr. Kiarie Badilisha. Top Care Lands Kenya. Njĩtagwo Charles Maina Kamau, muonjoria mwena wa Ruiru. Nĩ ndokire gũkũ gwa Top Care na ngĩgũra kĩaya gĩkĩ gũkũ Juja. Nĩ maheire title deed ĩno mũrona nyitĩte. Na nĩ ndambĩrĩirie gwaka. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ twĩna mũgũnda mwerũ nyua Juja Farm ũrĩa tũrakwenderia 695,000 only. Na kuo Joska Kangundo Road tumefika. Buroti ya 50 by 100 tuthiĩte thĩ nginya 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 kana tũcerere Ruiru Town, Greek Towers, first floor. Top Care, nemo shie waku mwĩhokeku wa waigithia. Lakini we niki kĩũru angĩkorwo nĩ mawĩra kitaguhĩrĩria guone. Ici nĩ daipa cia andũ agima. Kaire tofauti. Iroragwo na mĩaka na kilo. Nĩ atĩa tũrathimĩrwo kilo? Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Itocokereria tugutware kaunti-inĩ ya Kiambu. Aikari a matũra matiganĩte ma Kangaita, Mũnunga na gwa Kĩmori mwena wa Gatũndũ ya rũgongo nĩ mathiĩte na mbere na gũtara hathara nene kumana na rũũru rwa therũ gũthiĩ na mbere na gũkorwo rũkĩrimũtha mĩgũnda-inĩ yao na kũrĩa kĩrĩa gĩothe gĩkoretwo mĩgũnda-inĩ ĩyo. Maugĩte ona thengia ya bũrũri gũkorwo na mbura ya kĩmera mahinda kwa mahinda matikoretwo na magetha, na rĩu marauga makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa ng'aragu. Mwandĩki wa mohoro gĩcigo-inĩ kĩu ũgwĩtwo Werũ wa Mwangi nĩ ekinyĩtie matũra-inĩ macio na gũtũharĩria riboti ĩno. Matũra-inĩ ma Kangaita, Mũnunga na gwa Kĩmori Gatũndũ ya rũgongo, aikari rĩu makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa ng'aragu kumana na rũũru rwa therũ gũthiĩ na mbere na kũrimũtha mĩgũnda-inĩ yao na gũtua kĩo kĩao o wĩra wa mana. Era igĩrĩ ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũrĩaga, twahanda cioka tarĩu kĩmera gĩkĩ kĩngĩ ciarĩire harĩa irutagĩra ciana ona itia tũtigĩirie. Rĩu ningĩ tũhandĩte ta thabarĩ 10 na amwe nĩ kwĩra andũ makahandire ndihotaga gũthiĩ mũgũnda, cigoka ikaruta ĩrĩa yamera igoka ikamunya, gũtirĩ kĩndũ. Rĩu tũrakĩũria atĩrĩrĩ, tũrĩ aũ?
arĩmi amaugĩte nyamũ ici gũtirĩ kĩndũ cikoretwo cigĩtigĩrĩra na thutha kuma gũbura kahũa, ngandamia gwata marigũ iria nĩ irio ciao iria makoragwo marorete igũrũ. Tondũ kahũa karĩkia kwĩrua iroka igatua kahũa ikĩrĩaga na ona kahũa tũtingĩteithĩka nĩ ũndũ wa therũ. Tũrete gũkua nĩ ng'aragu nĩ ũndũ kĩrĩa tũrarĩmĩra nyamũ na nyamũ ici ti cia rĩu nĩ cia kuma tene itũraga gũkũ no rĩu nĩ gĩkĩrĩte gĩthimi tondũ rĩu nĩ ciaranĩire mũno. Maugĩte ona thengia ya metungumania na kũingĩrĩra ũrĩmi wa kĩrĩu gũtirĩ umithio monete amu maumanagia na kũhanda no matigethaga. Rĩu nĩ ta kuga thĩinĩ wa gũkũ gwitũ horticulture kĩrĩmo kĩa horticulture kĩrakorwo kĩna thĩna mũno tondũ nĩ twenda gwĩkĩra ciringi mũhuko na yothe rĩu nĩ gũkeroka ĩtũthĩnĩtie. Kĩrĩro kĩa rĩu nĩ kũrĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS gwĩkinya matũũra-inĩ mau na kũhĩtana na nyamũ icio iria maugĩte ciraciarana na njĩra nene. Ici nĩ ikwenda iciarĩrio ũndũ kana nĩ gũtegwo irĩtegagwo ongorwo makĩrĩ bata nacio, imwe igakĩnyita igagĩthecwo igagĩkwo family planning nĩgetha itige gũciarana kana igakĩhenererio na kĩrĩa ingĩhenererio no itige gũciarana rĩtio iraciarana nacio. Gĩtango gĩa therũ rĩu nĩkĩo kĩgĩteire aikari a itũũra rĩrĩ hinya makiuga atĩ ona thengia ya mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kwa mahinda maya kũnyitwo nĩ ũgwati wa ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Makwa Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Rĩu tũingĩra tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa tũrorete kĩmera kĩa mambura ma thigũkũ ya Christmas, atwarithia a nduthi nĩ mekoraga magerio-inĩ marĩa maikagio nĩ arĩa makuaga mũno makĩria rĩrĩa makua hiki na mũno rĩrĩ arutwo marĩ mĩciĩ. Kũringana na njeci ya nduthi, magerio maya manatũma amwe ao mate mĩciĩ na rĩmwe magekora mwena mũru wa watho na magaikio ngono. Na torĩa Julius Karĩithi wa Mũnene aratararia tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi, jeshi ĩno ĩroria ũtongoria wa matũũra wĩtĩkĩre kũnyitanĩra nao gũtabania kambeini ya kũhĩtana na arĩa marohithia ciana nini nda matũũra-inĩ kuona nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Ota mawĩra marĩa mangĩ marĩa maigaga amaruti ũgwati-inĩ wa thuti cia mwĩrĩ, wĩra wa ũkui wa nduthi ũkoragwo thiũrũrũkĩirio nĩ magerio kĩhĩri, wethema ndoro ũgatindirũka gĩcoro-inĩ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Yetu Baba, tunawaombea sasa. Hau tene muno ng'ano cia nduthi itiaganĩka kumana na mbũkĩrĩra iria ciatũngagio atwarithia a nduthi cia kũgwa magerio-inĩ ma thuti cia mwĩrĩ iria kaingĩ ciagiritanagio na airĩtu a thukuru. Ĩndĩ waganu ũyũ nĩ wanyihanyihire na rĩu manyitanĩire na wathani wa matũũra kũhukia mũtugo ũyũ kũrĩ arĩa mangĩkorwo magĩkire mbũgi matũ. Tondũ mũririkane tondũ kũnyitwo na mũirĩtu underage, it's a maximum penalty na no ndĩhoe tũtigakinye handũ hau gũkinya nĩ gũkuna watho tondũ gũkorwo na mwana mũnini nĩ kuna watho. Ceceni cia borithi nyingĩ nĩ gũkora mandĩkithĩtio macira maingĩ mũno ma tũirĩtu tũrĩa tũregete cukuru tũgathiĩ tũkahingĩrwo nĩ andũ a nduthi, ona anake angĩ makarega cukuru magathiaga harĩa makarũgamaga kũheagwo skundi nĩ andũ a nduthi o hau makanyuaga ndawa. Kĩgeranio kĩritũ kĩrĩa gĩkoragwo meciria-inĩ ma atwarithia a nduthi makĩroka o mũthenya gũtungatĩra athii nĩ gwĩkĩra mĩhaka ya wĩra na thuti ingĩ iria ingĩkwerekeria magerio-inĩ, kuona ona athii rĩmwe nĩ mokaga nduthi-inĩ marĩ na meciria mangĩ, mwĩhumbĩre ona gwata kanua maguta igatũma nduthi yage kũruruma. Tondũ ũngĩnyitwo ũnyitĩte mwana wa nduthi nĩ ũkũhwo maica, utigire aciari aku thĩna, utigire mutumia aku thĩna, ithuĩ tukuaga nawe nĩ ũgũtũtigĩra thĩna nĩ tondũ kũrĩtuĩka tũrakuaga nawe. We wanyonyi nĩ ũranyitire mwana wa cukuru ũrathiĩ ũrakoma nake kana ũrathiĩ mũnyita kĩa hinya, watiga wathũkia rĩtwa rĩa harĩa ũrakuagĩra, wathũkĩria andũ acio mũrakuaga nao. Kuona rũhiũ rwa watho igũrũ rĩa arĩa manyitagwo magĩkenia na ciana itakinyanĩirie mĩaka rũkoragwo rũnoretwo rũkanoreka, anyiti itemi mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu manyitanĩire kũrehe hamwe atwarithia a nduthi nĩguo kũmathara kumana na magerio mamwe marĩa mangĩtũma mĩtũrĩre yao ĩharagane na matũre mahoragia cũrũ njera. Atĩ ndũnanengerwo mũirĩtu wa cukuru ũtware cukuru arĩkĩrĩria o ndagĩka ĩyo mũtumia waku, no mehokeke makorwo wĩra ũrĩa metĩirwo marute
ucio niguo meko na gugekũirwo andũ a nduthi nĩ mara involve na maũndũ ma tũirĩtu tũnini but such a time kwĩ this elder generation ithuĩ nĩ tũrathiĩ tũkĩaragia na anake aitũ. Thirikari ĩgetĩkĩra tũgateithania tũkamatwara nginya kũrĩa tũratwarĩra airĩtu acio arũme acio makanyitwo na magakanio kana magathomithio gũthiĩ na mwana wa cukuru ti wega. Mĩtugo no nyende mũno thirikari tũteithanie nao tũtithanie wĩra hamwe nao nĩgetha makanie arũme arĩa kana anake arĩa mareka mĩtugo na ciana cia thukuru. Atwarithia a nduthi marauga rĩmwe nĩ matũnganaga na ahiki arĩa mamathingagĩrĩria meke ũrĩa o marenda, makĩria arĩa makuagwo nĩ nduthi mahinda-inĩ ma ũtukũ thutha wa gwĩkenia irabu-inĩ ona gwata mĩago ya mĩthemba ĩtiganĩte. Aciari a mũirĩtu ũrĩa marĩonaga andũ a nduthi makũiga nĩo manyitaga ciana cia cukuru. Ũndũ ũngĩ raia ĩna kuja ya tũrora rĩ yonaga andũ a nduthi no mareka atĩa maranyita ciana cia thukuru kana no marakoma ciana nini. Nĩ tũtige gwĩka ũguo na tũtige mĩtugo biũ. Nĩ tondũ wanyitwo ũgũthiĩ njera no wohwo maica wohwo mĩaka 10 ũkiuma kũrĩ mũthuri mũkũrũ ndũrĩ na thutha na ndũrĩ na mbere ndũrĩ na mwerekera. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ atwarithia a nduthi mamũkĩrĩte mathomo megiĩ ũbacĩrĩri barabara-inĩ makĩria kĩmera-inĩ twerekeire kĩa mambũra ma thigũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa wakua mwana mũirĩtu atarĩ na fare tiga gũtake advantage atĩ niĩ nĩ ngũkua nginya hau ũrathiĩ nawe in return ũkũhe kĩ kana tũgũcenjania na kĩ kana tũgũteithania atĩ niĩ ndagũkua nduthi yakwa nĩ ahũthĩra maguta kũgũrũ nĩ gwathira ũiro yakwa nĩ yakũra niĩ na niĩ ũkũhe kĩ kana niĩ ũkũnjĩkĩra atĩ ndagũkua. Ũndũ ũcio tigana naguo watua gũteithia mũndũ mũteithie na ngoro theru waku. No tũrie gũkorwo na seminar nyingĩ ta ici cia sensitization na tũthiĩ na mbere kũmaelimisha na on the same tũgakorwo tũhoe thirikari kana well wishers tukorwo na sponsorships ya indo ta trainings ta ici kana indo ta icio kwĩrĩo na andũ matarĩ na license nĩguo megwatĩre licenses. Ng'ano cia nduthi kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Twacokereria mukiro ũyũ ũngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya taũkĩro mũthenya wa kiumia nĩrĩo kana nĩguo mũthenya ũrĩa ũkoragwo ũigĩtwo keheri wa gũkũngũĩra kana gũtambia ũmenyo wa HIV na AIDS thĩinĩ wa thĩ, na nĩkĩo mũthenya ũmwe thĩinĩ wa taũkĩrwo. Mbere ya tũkinyĩte harĩ mũthenya ũcio tũkorwo tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ HIV na AIDS, tumenye gũkũ bũrũri-inĩ ũikaire atĩa na nginya thĩinĩ wa thĩ. Itanya nĩ kũhukia ndwari njerũ cia HIV na AIDS tũgĩkinya mwaka wa 2030. Virus ĩno ya HIV nĩ erehaga mũrimũ ũyũ na ndũkoragwo ũrĩ mũrimũ tondũ nĩkĩo ũretwo haha syndrome. Virus ĩno ya HIV, human immunodeficiency virus, nĩ erehaga AIDS. Kwoguo virus ĩno ĩtaikarĩte mwĩrĩ-inĩ waku ndĩkinyĩte gĩkĩro gĩa gũtũma ũkorwo kana ũnyitwo nĩ AIDS. Virus ĩno kĩrĩa ĩkaga nĩ gũthũkia mwĩrĩ waku white blood cells iria ikoragwo na cells cia mwanya iretwo CD4 iria ikoragwo igĩteithia mũndũ gũkorwo akĩhũrana na mĩrimũ ĩtiganĩte. Na nĩkĩo rĩrĩa mũndũ ena HIV na AIDS anyua ARVs kwa hinda iraya arũmanĩrĩirie, kĩndũ gĩtagwo CD4 count nĩ gũthiĩ ithiaga igũrũ, koguo mwĩrĩ wake wakorwo na ũhoti wa gĩkĩro kĩho wa kũhũrana na mĩrimũ ĩtiganĩte. Tondũ kĩrĩa kaingĩ kĩhatagĩrĩria arĩa mena HIV na AIDS ti HIV yo nyene, nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mũndũ rĩrĩa ũhoti wa mwĩrĩ wa kũhũrana na ndwari itiganĩte wakorwo ũgĩthira. Ndwari njerũ cia HIV na AIDS mwaka mũhĩtũku wa 2013, na riboti ĩno nĩ kũringana na rũhonge rwa kũhũrana na HIV na AIDS gũkũ bũrũri-inĩ na nginya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ndwari cia HIV nĩ cikũrũkĩte na gĩkĩro kĩnene mũno, ũguo nĩ kuonania harĩ makinya tũkinyũkĩtie mwaka wa 2013 ndwari njerũ ciarĩ makĩria ya 100,000 no tũgĩkinya mwaka mũhĩtũku irarĩ 16,000, ũguo nĩ kuonania tũrathiĩ tũkinyũkĩtie makinya cikũrũkĩte na gĩcunjĩ kĩa 83% harĩ 100 arĩa marĩ na HIV na AIDS arĩa maranyua ARVs. Koguo nĩ kuonania nĩ arĩa mathimĩtwo na nĩ moĩ magacoka makeĩtĩkĩra magakinyũkia makinya ma kũnyua ndawa nĩgetha makorwo makĩhũrana na marũrũ ma virus ĩno ya HIV. Nĩ andũ makĩria ya 1,300,000. Hau nĩ tũthiĩte wega tũkinyũkĩtie makinya. Ikuo nacio nĩ cikũrũkĩte na gĩkĩro kĩnene.
cia mwaka wa 2013 ciarĩ 50,000 na 8 na 446 arĩa marĩ na HIV nĩ tũkũgwetete nĩ makĩria ya milioni 1.3. Andũ ethĩ a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 nginya mĩaka 40 nĩo marĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno. Mĩaka ĩno gatagatĩ ka kuma mĩaka 15 nginya mĩaka 24 gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ hĩndĩ kĩranjĩrĩirie kũgũmĩrwo kana gũkorwo ũgwati-inĩ wa mũrimũ ũyũ. Tũgĩcoka mĩaka-inĩ ya 90 rĩrĩa aya nĩ andũ arĩa makuĩte kuma rĩrĩa ndwari ĩno yaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ mĩaka ya 80. Hĩndĩ ĩyo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩagũmĩirwo mũno nĩ arĩa marĩ athiangu kĩmĩaka kuma mĩaka 30 gũthiĩ na igũrũ. No ũrĩa matukũ marathiĩ noguo mĩaka ĩthiĩte ikũrũkĩte na rĩu arĩa marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa HIV na AIDS nĩ arĩa marĩ na ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 15 nginya 24. Nĩkĩ? Kumana na maũndũ meho matiganĩte. Wambere ũrĩa matukũ marathiĩ noguo bũrũri ũrakũra, ũreri wa ciana ũgakorwo ũgĩcenjia. Ciana nĩ ikoretwo na wĩyathi mũingĩ mũno kwĩyaria, gwĩka maũndũ marĩa mangĩenda. Ihoto cia ciana nacio nĩ itũgĩrĩtio na njĩra nene na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo na mawega gĩtakoragwo na maũru. Rĩrĩa wĩyathi ũyũ waingĩha mũno, ciana ici nĩ ithiaga kũingĩra maũndũ-inĩ marĩa itagĩrĩirwo gũkorwo ikĩingĩra thĩinĩ wamo irĩ ciana, kwa mũhiano ũhoro wĩgiĩ kuonana kĩmwĩrĩ. No na arĩa makinyĩtie ũkũrũ wa mĩaka 18 magakorwo na mĩtugo ĩyo ya gũkorwo makĩonana kĩmwĩrĩ ona mataingĩrĩte kana matagĩte mĩciĩ kũringana ũrĩa matukũ marathiĩ macenjetie. Atumia arĩa marĩ na HIV na AIDS gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makĩria ya 890 ũkĩringithania na arũme. Gĩcunjĩ kĩa arũme nĩ kĩnini, no ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ ciana, hena ciana 67,800 iria irĩ na ndwari ĩno ya HIV. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa ciana ici nĩ iria inyitĩtwo nĩ ndwari ĩno igĩciarwo. Ũhoro mwega nĩ atĩ tũkinyũkĩtie makinya manene to thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya thĩinĩ wa thĩ, ũũ atĩ mũtumia mũritũ angĩthiaga arũmanĩrĩire na clinic na akorwo akĩmenya ena virus ĩno ya HIV, no agĩe kana werĩ na HIV na kana gaciarwo gatarĩ na virus cia HIV. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ ona thutha ũcio no ahote gũkorwo akĩongithia kana kau. Koguo kana kau no gĩgũthiĩ na mbere na kuonga iria rĩrĩa rĩkagĩrĩire thutha wako gũciarwo. Koguo tũrĩ ta thĩ ng'ima nĩ tũkinyũkĩtie makinya manene mũno gũkorwo tũkĩgitĩra nginya tũkenge. Kaunti iria itongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ ndwari kana andũ arĩa aingĩ marĩ na HIV na AIDS nĩ kaunti cia Homa Bay, Gĩthumo, Siaya, Migori, Busia. Gĩcigo kĩa Nyanza nĩ kĩgũmĩirwo mũno nĩ ndwari icio kana nĩ virus ĩyo. Mombatha, Gĩthii, Samburu, Vihiga na nginya kaunti ya Uasin Gishu. Iria irĩ na andũ anini mũno mena virus ĩno ya HIV nĩ kaunti cia Mandera, Marsabit, Wajir, Garissa, Tana River na nginya kaunti ya West Pokot. Moritũ ma kũhukia HIV na AIDS nĩ marĩkũ? Na o rĩngĩ ti kaingĩ HIV na AIDS tugaga nĩ mũrimũ kana tũmĩtaga ndwari, tondũ harĩa kabere tũkĩanjĩrĩria kana tuonire nĩ syndrome. Haya, moritũ marĩa magũmĩire bũrũri wa Kenya na nginya mabũrũri mangĩ mũno makĩria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa nĩ andũ kwaga gũkorwo magĩthimwo. Andũ kaingĩ mũno makĩria andũ a rika inini nĩ maronana kĩmwĩrĩ matekwĩgitĩra, no matirathiĩ gũthimwo nĩgetha mũndũ ũcio amenye kana arĩ na HIV. Ũguo nĩ kuga rĩrĩa ĩkanyita mũndũ ta ũcio ndakoretwo agĩthimwo, ndakamenye nayo, koguo agathiĩ na mbere na kũmĩtambia, na rĩmwe kũringana ũrĩa mwĩrĩ ũhana nĩ ininaga mĩaka mĩingĩ ũngĩkanjia kũmenya, ũngĩkanjia kũgĩa na ndariri cia gũkorwo na HIV. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ mũthutũkanio, athiĩ thibitarĩ kana wamenyeka wĩna virus ĩyo ya HIV na AIDS ũgathutũkanio, gũtirĩ andũ marenda gũikara hakuhĩ nawe, na ũhoro ũyũ nĩ warĩ kuo mũno makĩria mĩaka ya 90. Hĩndĩ ĩyo 89 handũ hau ũguo, hĩndĩ ĩyo ũngĩanyitirwo nĩ virus ĩno ya HIV ũcoke kana ikare mwĩrĩ-inĩ waku nginya ũnyitwo nĩ AIDS, ũngĩahĩtũkĩire bara gũtirĩ mũndũ ũngĩ wahũthagĩra bara ĩyo, gũtiarĩ na ũmenyo mũiganu wa kũmenyithia mũingĩ atĩ virus ĩno rĩ ti gũitĩkaga thĩ mũndũ wahĩtũkĩra hau akanyitwo nĩyo, no nginya thakame cia andũ acio ikorwo ikĩhutania. No gĩthomo kĩu nĩ gĩthiĩte na mbere gĩgĩtambagio, na
aria mari na ndwari icio kana na virus ya HIV na AIDS akina Assunta Wagura aduta Joe Muriuki makeyumiria na magituika mabarothi kumenyithia andu ati ona uri na virus ino no uthii na mbere na muturire waku. Undu ucio ngi ni mitugo ya undu ni mitugo teriku ihiko cia tene na nginya andu gukorwo magitiganira atumia aiko nie ni ndi my brother Bahati Njuru my brother ucio kue mutumia wake ngamwerera ndiroi kana mutumia ucio arari na virus ino ya HIV na AIDS ndiroi kana my brother hihi nikio kiramuragire no tondu nduire witu guo niguo twikaga ni muhiano ndirakihuthira goya na mutumia ucio no ngoro ni ndira na virus yo kana no ra na virus yo koguo igathi na mbere na gutamba makiri undu ucio ngingi ni kwa kwigitira kwa githomo kiiganu ya ukorwo andu makimenya ndwari ino anyitaga mundu na njira etari atia ngirumbuya na njira etari atia macio no mamwe ma maundu maria matumite bare no ya kuhukia kana kuhura na virus ino ikorwo na uritu ni tware na itanya ri na gicunje kinene ritikinyaneirio na gutuika tutire handu horu uguo muno turi ta bururi wa Kenya. Itanya ria ati gicunje kia 90 kia aria mari na virus ino ya HIV makorwo makimenya mari nayo. Riria wamenya we nayo ni uguthi wethe dawa ni ukwigitira na ugitire aria mari hakuhe nawe. Ningi makiri uguo gicunje kia 90 ya kia aria mari na virus ino ya HIV makorwo na dawa cia ARVs. Ni ARVs ni therapy nigetha makorwo makihotereria virus iyo nigetha ndikamagomere. Ningi itanya riu ringi ni ati gicunje kia 90 kia arwaru aria makorwo makimana dawa cia ARVs makorwo mahotereirie virus ino o ati ona mundu ucio agithimo ndironeka ti kuga ni thiru no ikurukite na gikiro itaroneka. Koguo ni kuronania mundu ucio ni guthi na mbere na muturire wake. Itanya ria urumwe wa mabũrũri UN ni kunina ndwari njeru kana andu eru maranyitwo ni virus ino ya HIV irita njira ya kumehukia thiini wa thi. Andu makiria ya milioni 45 niyo mari na virus ino mwaka muhituku kwa na ndwari njeru hakuhi milioni 2 mwaka ucio wakorwo wathira. Andu 820 ni makuire kumana na moritu maria mahutanite na virus ino ya HIV na noga turauga haha moritu tutirauga ni virus yo nyene yoragiria andu aya ni moritu tondu riria mundu anyitwo ni virus ino kiria muno kihatagiriria mundu ni mirimo iria yoyaga opportunity ya guikuruka kwa uhoti wa mwiri kuhurana na mirimo na nikio mirimo yo itagwo opportunistic diseases. Tondu mirimo yo ya mweke wa kuhotereria kwa uhoti wa mwiri kurwa na mirimo igoka ikagumira mundu uria wina virus ino ya HIV. No ni bara tungitoria tunginyitanira turi ithuothe mugukuyu ugire kamuige koyaga ndiri tuikirie ona twacokerie tukumenyithie maria mangi turi namo. Twacokererie tugutware kaunti-ini ya Kirinyaga. Ituria kieha ni riumbite itura ria Ndimi wodi-ini ya Inoi gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga Central thutha wa aruti a wira atatu a kambuni imwe kugira mutino wa barabara mwena wa Kangema kaunti-ini ya Murang'a na othe makua. Kuringana na andu a family na nginya arata aruti acio atatu a wira makuire riria rori iria marutaga wira nayo igaragarire na kana eguire na yagaragara maita maiganona magicaka ya kio kia anake acio na makiuga ni igutha inene kuri family ciao. Boni Thuku yanatarĩria. Mĩciĩ-inĩ ĩtatũ itũũra-inĩ rĩa Ndimi wodi-inĩ ya Inoi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central nĩkuo mĩhang'o ya macaka yanjĩtio na nĩguo kugĩra ũhoro wa andũ a anake arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ya Murang'a. Na rĩrĩa tũrabũrĩirwo thimũ tũrerwo what had happened kũrĩa Mathioya, ũndũ ũcio ta family nĩ tũranyitirwo nĩ kĩeha mũno tondũ Maina ararĩ mũndũ oĩ gũikarania na andũ, arĩ mũndũ mwendia andũ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte itũũra igima mwena ũyũ gũkorwo rĩgĩcakaya kuona atĩ atatũ aya marakuĩrĩire mũtino-inĩ thutha wa ngari mũthemba wa rori gũte mwerekera na thutha kũgaragara mwena wa Kangema. Aya othe James Maina ũrĩa nĩ ndereba, Dennis Shoba na Lawrence Munene mararĩ aruti a wĩra kambuni-inĩ ĩmwe mwena wa Kĩrũgũya. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno akĩmaririkana ta aruti a wĩra marendete wĩra wao na gĩkuũ kĩao nĩ gĩakorwo kĩrĩ igũtha inene harĩ kambuni ĩno no hamwe na itũũra igima. Hiyo ilikuwa ajali mbaya zaidi kwa kampuni yetu. Hatujakuwa na
kitendo kama hiyo hata siku moja. Sisi tumeona hiyo ni bahati mbaya zaidi, na kampuni iko na huzuni zaidi sana kwa kupoteza watu 3 ya kazi pamoja. Arata na andu a family maugite ati atho maraumire mucio ta mutugo na niguo guthi wakini wa bururi riria maratunganire na gikuo giki kiria gitigite itura igima na kiha kinene. Ndiramuria ati somba magia na accident kundu kuretwo mathioya. Ndiramuria me moyo kana ni maku. Aranjira gutiri kuramenyekai no uria turigwa fununu turero mativo. Moretie thirikari na andu a wendi mwega kumakua tha kuona ati murigo wa kuhurukia yothe atatu ni murigo murito makiria. Kande ngiuria nombo thirikari kana andu ma wendi mwega matuike magututithiriria tondu kuringa ora uchumi ikarite tikwega ona banini. Andu-ini ha Inooro TV kuma Ndimino kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Kogena kuwa muthabara wa mugithi wa Sambaza Furaha na Safaricom Hikrisi no uthiite na mbere na kuhungura matora-ini matiganite guku bururi-ini. Umuthi ukihura hodi icigo itiganite cia gicigo kia Nyanza. Aikari ni meyumiritie kwa muingi mwena uyu kuria matugitwo na iheo mama tathi mburi nguku gatagati ka iheo ingi. Mwago uyu mama ufangitwo ni kambuni ya ukinyanĩria ya Safaricom inyitanĩire na kambuni ya Royal Media Services. Rĩrĩ kambuni ici irakũngũĩra mĩaka 24 kuma rĩrĩa cianjĩrĩirie motungata ma ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Mugithi wa Sambaza Furaha na Safaricom Hikrisi no thiĩte na mbere na gũtambũrũka mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu ũgĩthũngũthwo gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza. Mwago uyu mama ufangitwo ni kambuni ya ukinyanĩria ya Safaricom inyitanĩire na kambuni ya Royal Media Services. Rĩrĩ kambuni ici cierĩ irakũngũĩra mĩaka 24 kuma rĩrĩa ciambĩrĩirie motungata macio mekũranĩire gũkũ bũrũri-inĩ. I'm very excited because we are here to spread the joy and to celebrate and appreciate our customers for being with us for the last 24 years. Tumeamua kusambaza furaha ile tuko nayo kwa wale customers wetu ambao wamekuwa nasi kwa miaka 24. Aikari meyumĩrĩtie kwa wĩingĩ guthia rwĩmbo rũrĩa rũkinyĩtio gacũmbĩrĩ-inĩ nĩ aini marĩ gatũ gũkũ magĩtugwo na iheo kĩondorita ta thimũ, mbũri, ngũkũ gatagati ka iheo ingĩ nyingĩ. Yani asubuhi na mapema watu washajitokeza kwa barabara, mapokezi makubwa, watu wameacha biashara yao, hata wengine wangeuliza tungekaa hapo mpaka siku nzima. Nimeshukuru zaidi kwa Safaricom vile mmetutembelea, tumefurahi na mimi nimefurahi zaidi juu nimepata Christmas ya kuku na nimefurahi kabisa kwa moyo. Hii mbuzi taenda kufuga nikiamuka asubuhi nimefikiria naye Safaricom. Gĩkĩ nĩ kiumia gĩa gatatũ mugithi ũyũ ũthiĩte na mbere kũhungura matũra ma bũrũri kuma Rift Valley, Mount Kenya, ithũĩro rĩa bũrũri na rĩu wĩ Nyanza. Kwa hivyo huu ushirikiano kando na kuleta zawadi na Christmas inakuja mapema, inaonyesha kwamba ushirikiano kama huu ni ushirikiano ambao unahitajika hata zaidi ili kuwezesha kwamba mashabiki wetu na wateja wa Safaricom wote wanatuzwa. Mamwe ma matũra marĩa mugithi ũyũ ũrurumĩtio gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza ni hamwe na Ahero, Katito, Sondu, Chabera na Oyugis. Na thabarĩ ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere matũra-inĩ ma Kendi Bay, Homa Bay, Migori gatagatĩ ka matũra mangĩ. Wadrometa wa Al-Hakim, Inooro TV. Wangapi wajapata kitu?